Ngothiirite ena nani? Miaka 10. Ndungiohera? Aha, kuohera ki? Mwaka ohera twathi iguru. No ti goko. We kamehia arafu ni ngorekie. No kode jaje. Mundu ni athia go karora. Acha, no. Kwaje teno ya rume kugia ciana nja. Na mundu ndarenda kurera. Na muri tuke igoti riria ndi ajira ndagiri 200 ingiuga nayo mana. Aneo maita mana. Iwe rire ukanyitukio. How? Gutakire mundu tangenyitwo. Njoroge. Kai kwi mundu ikago gwate ko. Menye kagari kari ogeraga andu nako noko kagerwo nako. No. Gutire mundu ikago gwate kumenya. Tuache kutafuta viji sababu. Ndero ngorane andu ni makuigua. Hiyo sio kitu ya kupangwa. Hiyo ni kujipanga. Gutire mundu ikago gwate kumenya. Kuna mtu kwa anajua. Kuko mundu agigwa sipangu ingwi. Hau atire kupanga. Mundu akwa akimenya. Yes. Yes. Ne tugithie gatheti ya Daily Nation. Na Daily Nation ya tutigotya tugicokera muno ciĩgie horo wa riri. Wa mĩario ya President Muthenya wa ira. No turore hikana kuri na maundu mangi mareyumirie thiini wa ndereti ya Muthenya wa ira. Tutiarire barabara iria akite. President ni akite bara imwe Njoroge kilomita imwe Kenya yothe kilomita 10,500 kilomita 10,500 kuma hĩrĩa twagire wiyathi gwakĩtwo kilomita cigana ciakĩtwo there were 11,200 kugo president akite kilomita nyingi cia bara ukire iria ciakĩtwo ni ma president matatu na twari horo wa Jomo Kenyatta ithe tukari horo wa Moi miaka 24 na miaka 10 ya Kibaki ndwikira ona muthungu no muthungu ni atwathire miaka mingi kweli ona muthungu atagiakite uguo gwakitwo muthungu agitwathire kwe miaka 70 kwoguo Uhuru ni arutite wira wa bara pio undu uroneka icio tutiraciona na maitho mau tutiramiona ino ya Sagana Marua tutiramiona ino eroka ya gorofa ni muramiona kana hona ni biu maundu ma maitho barabara ya kumala muguthie igereire kuria icio roguo Mombasa yenyewe nuriga Mombasa Mombasa uko nuria gwakitwo ni guthaka kwanja ngicomoka haria Miritini ri wikuruke na hau gukienda wone exchange cia kuingira town ya Mombasa ni ukuna ni kundu guthaka maundu ma maitho kuri andu matakenaga ni undu wa maundu mothe kamau ungithi page 7 ni ukuna kuri andu matanakena ni mĩario ya president na no ego na otumathikiririe maraiga ati president he maundu atanagweta ati president ndanario horo wigie riri wa uria kwina corruption guku bururi-ini uria kwina thiri munene muno rathi wiongereire guku bururi-ini ndanaria uhoro wa uria thirikari ironeka ikiregana na mawatho ma igoti iretwo executive disobedience of court orders and rising concerns over enforced disappearances. The president anagweta horo we na bata muno rahutia andu ingi muno wa uria andu maranyitwo migwate guku bururi na makaga kaimana nona kuri andu matanakena no president acokera ukia ndaraiga atire ndekuhinga bururi ringi ni undu wa pandemic utire economy kuhingwo ringi kamau Nanyita? Haya aracoka araiga atire nituthiite wega muno uhoro wegi ugima wa mwiri no taguo kunjirite on a light note undu ukenia ndo na president araiga hata mimi kitu imenichosha ginya araririe mathaa mena dakika 21 ginya bunge maraiga ona araigire we mwenyewe jameni hata mimi nimechoka irari kiria ndaihwe speech ndaihwe no ni ndio choka kwa maundu negative ni ndireroraga tondu mara dika ni negative kana ti negative no no concern ndio marageri kumuhura ri no maraiga atiriri ni makwena ma maitho twarie ma ni arutite wira rwese mageri kuhura ni maundu negative andu ara mataunaga undu ureko thini ni ari angi taigwe ati ndanario horo wa riri wa ngucanio rikoragwo gatagati ka executive na magoti ndanario horo waria corruption magoti ni hindrance to constitutional changes good page 5 ni ndirora maundu positive page 5 Uhuru araugire atiriri no nginya tweherie horo wa Ngai ha Njoroge o twathurana haro na maundu mau marari manino ni BBI tariu 1992 twathurana Njoroge ri no ni twaruire niguo bara cianjiriria cia gikabira twateire ciringi bilioni 248 ucia tukuragwo niki from your end ni tondu wa ngucanio cia no wacinda no weka ati arafu no na rumu wacinda oko ni gitiga president ri arangi makona kiria ri makajia ki na nikio BBI ria ndagutuigana ni ithuothe ire inclusivity nigetha wajinda ri gatuika leader wa opposition thai cigotire leader wa opposition arafu ri
kari hananene hiyo hari iguru handa nduru iteiria kabira hakorwa andu ingi inclusivity ngatha bururi uko wikindu giki haya twathurana mwaka wa 2007 twarwari twateire bilioni 250 haya twathurana 2017 twagiginya nari twateire trilioni imwe na njira nguhi mbeca iria tutete kuma 1992 ni tondu wa haro cia thutha wa githurano tutete trilioni ta igire itungicainithia andu atiriri gukorwo na watho ati Kamau ahotwo witikire winuke na wahota witikire no tige kunyiruria ari angi wahotwo ri ndugituike mutongoria wa opposition gutire namba igire taru nona nginya mubira timu yahotwo ni yahotwo taru ungirora mubira onora twirораgira ri wahotwo ni winuke ukanji edit Jeremia Kioni mubunge wa Ndaragwa ni ararehe watho na watho uyu urauga tukona prime minister na 2 deputies na tukorona deputy president na uguo niguo guguthi tuthi page 8 okay. Haya, Nakuru becomes the fourth city today. Ukona kuma muthi tukona city ya kana ya mbere yari Nairobi of course, ya kere ikorwo Mombasa, ya gatatu ikorwo Kisumu. Riu muthi Nakuru niko ingira listini ya city cia Kenya ile iri gukorwo cire inya kuma muthi. Yes, governor Likenya Njwera uga atiriri rukoretwo rwi rugendo ruraihu na rwi minoga no riu rugendo riu ni rwakinya muthia na ni riri andu matigetigire ati ni mekuongererwo magoti agikwa igotire kuongererwo ri andu na Ikuru nio mekuga ni gukorwo na public participation to kwina mehemehe iro ruragio ko ati radi rate guthi iguru horo wa nginya rents guthi iguru apana araugire andu a Nakuru county mego ikarathi marie na moige uria mekwenda igoti rikorwo rihana Nakuru Njoroge ri kwe hinde ndikana gweturaga yari the cleanest town in East Africa na ni wega gutariria andu atiriri Nakuru ni kinyaniri ikireiria ciagirire Kamau cia gutieka city wa mbere ni gukiria wa mbere ni mukorwo na andu matanyiheire 250 ni ikiritie President Uhuru Kenyatta eguthie kuo muthi ambe arugurie mubango wa reri wa kuma Nairobi guthie Nakuru acoke arugurie uhoro wa mubango retwo riri kuma Nakuru guthie Githumo reri acoke arugurie mubango retwo affordable housing project kana uhoro wa gukorwo na nyumba andu mangihota kugia nacio kana ego cia guikara nyumba icio irakwo kundu wetagwo Bodeni ndika ni kuo kwa Jimmy Bodeni na ni nyumba 605 cirakwo na bilioni 2 cia kwambiriria no ni gugithi gugiakagwo gugicenjagia ta riu ri nigetha kundu gwitwo city no nginya ukorwo na maundu maya extensive systems for housing kuonania uhoro wa nginya mibango na mitaratara miega ya nyumba transport na uhoro wa kui water and sanitation ni uhoro wa mai matheru na gikona gutegeko street lighting ni gukorwo ati na kwena mamulika mwizi ni kwega ni gutheru na kwena utheru wa kuigana proper drainage systems ni njira cia gute mai magiko health services uhoro ugima mwiri no nginya ukorwo wigikiro kingi land use and communication land use gukorwo ati ni kubangitwo ati barabara ino ira kana mugunda onu wa uraruto urakwa ati na waki no kerwo haya ungirora maundu macio ri ucoke we Githunguri town na Thika town ri niri kwega tuka city mbere ya ringi Thika kana Githunguri tondu ciari ndicio Thika no ituike mbere ya Thika ni nene Thika nginya uhoro wa ku expand taru no ngirora ri taru Kiambu town ni turi thina uhoro wa ku expand uhoro wa guthondeka barabara njega ni ukoraga nginya parking ni thina Kiambu koguo city yogi next ni Eldoret alafu tuke Thika no Thika ndi kwiriria Nairobi muno tiga kuhura tokoigwa ndato cikuma kwa Simba Simba githetiwe wito wana bandikitwa mohoro kuma mwena ucio na nijue andu ta Abae no na Abae John Honest andu ana Ikuru ni aingi muno Maina Zidane kwa jara maikaraga ku Nakuru town ni njue ni megukena muno no ngitwe wa Nakuru wega atongori othe leadership ya Nakuru ndewe korwo ku ni tondu na ni uhoro munene by the way Kamau ti kaundu kanini ri arundu kuigwa mbeca ri guitiriro guku ni World Bank ini nginya to farafara na kena World Bank na kigethe riu na Ikuru ya gicenjia Njoroge Senate ri ni riga kuhitukia kiuga ni manitwe etikira ni tuona bururi wa Nakuru ni ukinyetie ikiro iria ciagirire cia gutuika city riu jetereire gukoigwa Eldoret and Thika tuthi mathako page 32 getha page 32 mundu uyu wa mathako ri
uyu wa mubira ogwitwo Nick Mwendwa kurathi atia kuratikire ruwe na shira wa gucokia na mashira mana. He has a case to answer. Ni kora thidia kuria kuratikire ni yoete besha nyingi muno cia muingi nake ekirira account ni ciake na ni araregania na matho macio na arekererio na board ya shiringi kana cash bill ya shiringi milioni 10 na ciro gathikirio mweri 20 December na kuratika trade ni aredio ndukanoneke Kandanda House ni kuri ofisi ya mufira guko bururi-ini ciko hare Kasarani kiharo gya Kasarani ni hari nyumba itawa Kandanda House aredio tutikana ku ndukananyurie ndukanaturie ku ndakanaoneke ku either in person or through his agents nginya ndugatume Kamau no nginya arataku ndukanagerie ndukoneke ku aya ruyo uri ku aya ruyo uri ana mundu muhagire thagiri mutwe no ino wehingicire ni kuga atiriri ati guci kundu thirikari ingi mutwara erito ndugathie erito me wafia kauga haya rugama page 35 na 34 ina Peter Njenga he undu mwandiki gwitwo Peter Njenga ni atuhete kaundu ga guturikania miaka ya hau kabere hendi safari rari yari ngumo muno guku bururi-ini ndariri riu hendi dereva Patrick Njiro ni umui na ndigwiciria kwi mundu wari ngumo ni undu wa gutwarithia safari rari ta Patrick Njiro niki akarimu hendi agite accident no ria undu ucio wamakitie bururi mugima no ni agirirwo ginya na chopa na hendi oni tene atwaraga Subaru atwaraga Subaru Impreza kaka kiri mundu ari ngumo pio gari ciandika kwa 55 maruboro 55 ndi akiri muthemba wa thigara ngodi gahitia aria makiri ko no makwire ari muthemba wa gabigi 55 maruboro agirirwo na ndege ya mbiraru haya ndio ngithi page 35 ndio ngini ukuona muthaki witagwo Lionel Messi ri tene athakagira timu ya Barcelona aracoka arathie timu igwitwo Paris Saint-Germain kana PSG akuria bururi-ini wa Faraja ni arathurirwo tariwe muthaki uria mwega thiini wa thi na kuratika atiriri andu ingi marendaga muthaki ucio na hau andikitwo iguru hau Lewandowski hau iguru handikitwo football hau andikitwo football ararikirie wa keri Lewandowski finishes second in awards andu ingi ni maroria igua tathoma the third paragraph now 34 Messi na miaka 34 thaici pipped much fanced like Robert Lewandowski and Karim Benzema. Ili acio ni andu mareciragiria mangihota Karim Benzema kana mundu gwitwo Robert Lewandowski no matireciragia no eke ati aya icio we no cimenya cia icio ni cia mathako undu ucio ngendoremerwagira horo wa mubira ari timu ya Liverpool no na hau andikitwo Everton and Reds clash in Merseyside derby Merseyside derby ri ni mubira gatagati ka Liverpool na Everton Liverpool by the way kama unaona timu icio ci town imwe itagwo Liverpool kiharo kia timu ya Everton gitagwo Goodson Park na kia Liverpool gitagwo Anfield utiganu wa iharo icio distance ni kilomita 1.5 koguo ona gutire timu icio cingithaka Liverpool ko ina mubira kiharo kia Anfield na Everton ithakire kwao o muthenya ucio tondu ona gutingithieka it will be chaotic riu muthe ni maracamania reach ni timu igire na ni blue na red na reke ngwire kamwe ko gwi kindu kiuru ni mubira ni ugayukanagia andu a town can be divided by football and religion taraigwa ga Scotland re Celtic na Rangers re maganitio ni kanitha amwe ni Catholic na amwe ni Protestant aya maganitio ni rivalry ya gukorwo ati wewe Everton na wewe Liverpool mubira ukorwo imuritu muno na rucio rucine no kwanjiriria thari ni undu aria marumagira mubira thaa 5 cia utuku na kuota no ni kuri no ngi muritu muno muthenya wa rucio kati ya Manchester United na Arsenal Old Trafford ni kwa kiharo kimushikia Manchester United Old Trafford kwa riri kwa Arsenal gwetagwo atia megwetaga Emirates no tene mari kiharo kiari kigumo muno getagwo Highbury Chelsea kwa Stamford Bridge etagwo Bridge Stamford Bridge kwa hale Fulham Road haya kwa no hote mention timu cia the 20 cia Premier League Aston Villa kwa getagwo Villa Park riu ku Villa Park ri koragwo kure tuga Midlands gatagati Birmingham yani ugigania Ngeretha na Kiandari ni London gatagati ni Midland ku Birmingham rugongo ni Tyneside na kule Newcastle Tottenham kia getagwo Stadium of Tottenham no tene getagwo White Hart Lane Southampton kiharo kia getagwo St Mary's iyo genere
tukani test hata kuligwo no digini iria ci nyonaga Watford kiharo kio gitagwo riri no kuriganirwo ni ndiki wega gitagwo Wati gitagwo Wati Watford ri niki no kuriganirwo no ndiki wega tio he timu gitagwo ri Newcastle Newcastle kiharo kio gitagwo St James Park St James Park haya Sunderland kia Eni kuri Sunderland ni kuri no ni matigire ni maimire ligi ni ya kiria ni maimire ligi ni Premier League kiharo kia ni ndaririkanio kiharo kia gitagwo Vicarage Road kia Watford Vicarage timu gitagwo Brighton kana ti yake na kiharo gitagwo Amex haya gitagwo no newe maundu ma mubira ni umo ni toro ni aimire Premier League nikyo gwenda kora kama Sunderland Stadium of Light na nokyo kiharo kimwe kinene kia ugrati mirida kaka second kana championship re kia andu makiria 50 anyway mubira ni mwega na ni wega andu makaikaraga makimenyaga mathako tarugo ku ona buri ni twa Kenya ri koro twota gukorwo becere cionekaga na mubira koro no twote guciona ri andu itu no makoro mariega riu re kwanyu ni Kiambu County na mugani uria ndena keitha riri ni wa county ya Kiambu na umete Githunguri kwanja ni my constituency etagwo Mwende Gatafaki na ni agukuhoya kura ya governor mwaka wa 2022 ungienda ndemurie kiuria kiriko ungienda ndemurie ni ngokora ndi bias tondu ku ni gwitu no nyende yanagiria kayo kiria Githunguri kwina thina mwingi muno wa unyi wa njohi makiria kuri andu ethi na makiria turari uhoro wa njohi cia ibango ugithi kuria kundu gwitagwo Githiga ni wadi imwe ya Githunguri sub county ciana itirathie nginya thukuru ciana ndiratumirwo ka message ni muire twitagwo Ruth Kehanya aranjiriria ati aramakire athiete Githiga agakora ciana itirahota guthie thukuru matira afford kuriha 2,700 cia kuriha school fees iria rihagwo ya primary. It is a very sad situation. Number 2 koguo muri uhoro wa githomo ucio ngimuri uhoro wa iria ni economy ya Githunguri driver go ni iria uri irio cia ng'ombe na cia mahiu igite goro undu ati mangika ati kana angigatika utongoria cio arenda ri agateithiriria arimi ati akota gukinyaniria kana kuhota kugura irio ciena raithi na ingi mateithiriria kugia na kindu kingi muhuko itondu wake ndugikorwo ati mbeca ciothe urathukuma igathie irio-ini nego icio ne njaga icio ne njiganu icio ingi cikuma no mwiri ngono wa family ya Gatafakire angeithirie muthuri murata kwa mwandiki wa journalist ni ukimui gwetwa wa mwira Gatafaki ni akomenya ule ndirauga asante sana icio ingi cikuma kuri mwiroreri na SMS 22488 na nitha aria thaigire gukorwo na njamba itagwo Noa kana Nuhu Gacusha no kuma kuri account ni ya Muranga tuko tukirora horo wa mugambo wa andu ethi na makiria hindi no gwakinyira ni maundu megiye horo wa utongoria na uteti. Asante sana vijana, thank you very much.